Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gwĩkana naniĩ mũikari wa Kiambu nĩ njũĩ wake na nĩ nderetio kwaragĩrĩrio nĩ Kamau wa Kang'ethe ĩgiĩ ũhoro wa ũteti na ũkũria wa bũrũri. Rĩrĩa tũthiĩ thibitarĩ-inĩ no mũthĩ tũgũkorwo tũgĩtungatĩra andũ arĩa makoragwo marĩ arũ mũrimũ wa cancer nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo Zambezi Annual Cancer Walk. Nĩ walk ĩkoragwo kuo taũni-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ na njĩra ya kũngania mbeca ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arwaru nĩ a mũrimũ wa cancer nĩ matungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo thibitarĩ-inĩ ũcio wa Zambezi na etagwo Ann Mwarari. Ann Mwarari tũmbete mũnyiti ũgeni nĩgetha acoke atwĩre ũhoro wĩgiĩ mũbango ũcio wa kũngania mbeca. Kuhana atĩa Ann? Ni kwega muno. Ũhoro waku? Karibu sana. Asante. Atiriri kwanja nyambe ngũria Ann kwanyu nĩ ha? Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Itũra rĩtagwo Endarasha. Endarasha nĩ ndahona. Ya gũciarwo. Gũthomera Endarasha primary, gũthomera Endarasha secondary. Ya. Na kuwe Endarasha rĩngĩ gũtirĩ kũndũ gwĩtagwo ndũgũtiga njĩra ya gũthiĩ na iruti ya ũingĩre na gabara keho karekĩrwo ramithi mũthenya ũngĩ. Kagĩrĩte mũno. Na mũrĩmo ũcio gwĩtagwo Kĩnyaitĩ. Gwĩtagwo Kĩnyaitĩ. Na hena Mwĩyogo. Kumaga ĩtagwo Mwĩyogo. Mwĩyogo. Nĩ rũĩ. Nĩ rũĩ rĩtagwo rwa Mwĩyogo. Na nĩkĩ mũndũ gwĩtwo ngigia njĩra gũtirĩ gwĩthĩna wa maĩ na kwĩna rũĩ? Rĩmwe kũngiũma mũno rĩ maĩ nĩ mekagwo nĩ magaga na maĩ maingĩ maumaga Aberdares. So arĩa mena kũu rũgongo makahinga maĩ rĩu matikinyaga na gũkũ kĩanda gwakorwo na thĩna. Nĩ wega mũno, reke tũingĩre nderetinĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩre ũhoro wa Zambezi Annual Cancer Walk na mwamĩanjĩrĩirie rĩ na ĩkoragwo ĩgĩtanya gwĩka atĩa? Rĩu Zambezi Cancer and General Hospital ĩkoragwo South C na ĩndiraga mũno na cancer. Ndagĩtarĩ Mũtuma nĩ specialized na cancer, so nĩ aheanaga every year o mwaka nĩ akoragwo akĩheana services cia sponsored, tutingiuga free, sponsored to kũrĩ andũ mamũteithagĩrĩria kũrĩhĩra andũ makahota gũthimwo matakũrĩha tondũ kũrĩ andũ matangĩhota. Ta rĩu nĩ ambĩrĩirie mweri 15 na ambĩrĩirie mĩaka 5 mĩthiru. Ũyũ nĩguo mwaka wa 5. Na nĩguo mũranyitanĩire na Royal Media. Mũranyitanĩire na Royal Media na njĩra ihana atĩa? Royal Media nĩ ĩteithĩtie mũno nĩ ũndũ wa kũheana ndũmĩrĩri. Makauga Dr. Mutuma nĩ arathimana, makauga Dr. Mutuma nĩ arahe andũ ũhoro wa cancer hatarĩ marĩhi, ũndũ wothe ũrenda, makanĩrĩra makauga ũthiĩ ũthimwo, makauga akorwo nĩ wenda treatment ũthiĩ kana nĩ wenda kũmenya ũndũ o wothe ũthiĩ ũmũrie. Na tarĩ gũthima mũndũ mũthimaga mũndũ mũrwaru kana ona atarĩ mũrwaru? Rĩu ĩno areka this month rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya ũthimwo mbere. To kũrĩ imwe ũngĩenda ciĩtagwo routine check ta ũthiĩ tu kũmenya mwĩrĩ waku hana atĩa. Kũrĩ irio ũngĩrora mbere ta harĩ atimia ta nyondo na kana njĩra ya ũciari na kana athuri nĩ maroragwo ĩno ya mũthiori. Agathimwo PSA. PSA. Prostate. Rĩu rĩ mũndũ ona atarĩ handũ nĩ agĩrĩire gũka? Nĩ harĩ bata mũno tondũ hau niho turauga noyo njĩra ĩrĩa njega na hũthũ ya kũmenyithia ũrĩa mwĩrĩ waku hana. To nginya weterere atĩ cikionekage rĩu kweri andũ mauga ni cancer ũrarĩ nayo. Nĩ wega kũmenya mbere. Na tarĩu andũ mokaga, andũ arĩa maroka kwanyu rĩ nĩ andũ mahana atĩa? Nĩ andũ akuma kũ? Na Zambezi hakwanja thibitarĩ? Zambezi Hospital ĩ South C, Ole Shapara Road. Ũngĩoera ngari harĩa bus station ũmere ũrathiĩ Zambezi 12C nĩ magũkũiga o Zambezi. Hakuhĩ na Kenya Water Institute. Kewi. Nĩ ndahona. Andũ arĩa maroka marĩ arwaru kana maroka ningĩ mũkamenyera nĩ arwaru hau na mũndũ erwo kaingĩ ta mũrimũ wa cancer, mũndũ angĩrwo na mũrimũ wa cancer nĩ akoragwo na kĩmako kĩnene, mwĩmekaga atĩa? Rĩu ũrĩa twĩkaga arĩa maroka ingĩ marauma na kũu icagi-inĩ nĩ tondũ nĩ maraigua radio-inĩ thanks to Royal Media, tondũ andũ aingĩ nĩ maraigua radio-inĩ na magoka makĩũragĩrĩria, magoka makauga ndĩrenda gũthimwo no kona mũndũ ũcio ena bata piũ. Rĩu arĩa monekaga marĩ arwaru rĩ no nginya ũkĩmeke counseling nĩguo ambetĩkĩre. Ĩto mũndũ nĩ akwamba kũrega ona nĩ akwamba kũmaka. Rĩu mũndũ mũmaku gũtirĩ ũndũ mũngĩteithania. Noguo kwĩragwo atĩrĩrĩ tondũ tarĩu mũndũ oka nĩguo kũmũruta thakame. Nĩ wamũruta thakame wamwĩra ena cancer, reaction yao ya mbere kana kĩrĩa kĩa mbere mambaa kwaria maigaga atĩa? Andũ aingĩ nĩ ona mũndũ ũcio tathũka hakiri.
ona akarigwo nĩkĩ ũrauga no kona nĩ ta kũ expectaga so ona kona aũkĩte kũrorwo cancer rĩ ũkona u nĩ aregana na ũhoro ũcio na rĩu no nginya ũkĩmwarĩrie ũkĩmwĩre rĩu tondũ nĩ tuona ũũ rĩ tũgwĩka kaũndũ gaka kangĩ na ambe etĩkĩre ĩtondũ ũngĩkĩhe mũndũ ũtetĩkĩrĩte ndawa ndũngĩmũteithia arume nĩ mokaga gũthimwo cancer nĩ inyuĩ mũmathima cancer ya mũthiori arume gũtuĩkaga nĩ metigagĩra mũno gũka thibitarĩ tondũ ingĩ njĩra ĩrĩa meragwo atĩ angĩakũrora mũrimũ wa mũthiori nĩ tũmaga mũndũ akamaka ũndũ ũcio nĩ wonete arume me guoya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ona merwo nĩyo mĩrũthi harĩ handũ matendaga handũ hothe handũ harĩa mwĩrĩ ũraigua ruo matiendaga nĩkwĩyenda mũndũrũme ombĩtwo nĩ Ngai arĩ wa kũigua cama na mũrĩo peke yake anyue gacai kena cukari arĩe tũindo twega no ũhoro wa gũtheca cindano aigue ruo hau nĩ aca so no nginya ũmũ-prepare no mwarĩrie ta kana na nĩguo etĩkĩre no at least nĩ maetĩkagĩra mũndũrũme nĩ mũndũ ucenjagia na ihenya muno na basically no wajira kaingĩ cancer ya mũthiori andũ nĩ marahona na ihenya ucio at least ucio nĩ nyonete na no njuge nĩ mama ucio nĩ ũhonaga na ningĩ na arĩa thuito nĩ metikagĩra ũndũ na ihenya mũno ũgĩkamũiguithia gathimwo nĩ agũikara no the minute etĩkĩra nginya kũhona nĩ etĩkagĩra nĩ process no nginya wĩtĩkĩre nĩguo ũhone so nĩ metikagĩra mũrimũ wa cancer tondũ mũtindaga nao wanjĩra kwĩ mathimagwo matingĩinũka ona kamũira rĩu ndũngĩinũka gũikara gũkũ mostly that's the best ũcio no ũndũ ũrĩa mwega nĩguo ambe etĩkĩre no angiuga nĩ akwamba gũthiĩ rĩ nĩ agũthiĩ no nĩtũkũmũbuata nĩtũrĩmũhũragĩra thimũ ndũyerĩtwo ona no aringwo nĩ ngari nĩ kũmaka exactly to ndĩmũragia nũngĩ ũngĩra na angĩkũhe namba nĩ ũgũkĩhũra thimũ no wĩre mũndũ ũcio nĩguo akorwo na mũndũ ũramũnyitĩrĩra ona nĩguo at least ambe etĩkĩre ũndũ ũcio kũrĩ mũkaha marĩa hote mũno hĩndĩ ĩrĩa emũhotererie nĩguo aroka andũ aya marĩa ahotererie mũmekaga atĩa mwambaga kũmeka atĩa arĩa ahotererie rĩ mũno rĩ acio tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo palliative care nĩtũgeragia biũ andũ acio maikare environment njega biũ kũndũ maraheo irio wega nĩ tũrĩ nurses na angĩ metagwo PA personal assistants nĩ mamathambagia makamahe irio nĩ gũkorwo na counselors andũ maramarĩria nĩ marehagĩrwo andũ even akũhoya amahoya depending na religion ya mũndũ angĩtĩkĩra na andũ ao nĩ meragwo rĩngĩ mũndũ ũmwe oke nginya rĩngĩ nĩ ũndũ wa akĩonage arĩ o mũciĩ na ndagĩtarĩ nĩ mwĩraga mũndũ rĩu kũringana na harĩa tũrona mwĩrĩ waku ũkinyĩtie nĩ mwĩraga mũndũ kana mwĩraga andũ ao rĩmwe nĩ ũroraga mũndũ kũrĩ mũndũ ũtangĩra ndũkĩmũraga na ihenya nĩ kwĩ mũndũ ũtangĩ nginya nĩ ũkĩrega ndawa kana arege kũrĩa kana arege nĩ kũmaka ũkarigwo nginya kanua nĩ kamakire so nĩ wĩra andũ ao nĩ meragwo nĩ metagwo makerwo acio nĩo mambaga kwĩrwo mbere nyamũ ĩno ya kũngania mbeca ici tondũ ngĩthoma nĩ ndĩrona andũ 15 nĩ mathondekirwo cancer othe nĩ mahonire kũrĩ mathondekagwo no matikũhona na kũrĩ mathondekagwo na mahone mwaka mũratangeti andũ 12 nĩguo ndĩraigua nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kana no wothe gũtirĩ gũcagũra kana nĩ ya nyondo kana nĩ cancer ya njĩra ya ũciari kana nĩ cancer ya mũthiori tuticagũraga tondũ rĩu andũ arĩa magũka na nĩ inyuĩ mwamũthima rĩ na nĩoneke nayo rĩ no nginya mũmũtwarithie na mbere na nĩkĩo rĩmwe tũcaragia andũ a gũteithĩrĩria na andũ nĩ mateithagia mũno palliative care kana ũhoro ũcio wa gũtungata andũ aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ arwaru mũno na hĩndĩ ĩrĩa me matukũ-inĩ mao ma mũthia nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nginya kũrĩ inyuĩ mũrĩ ta atungati arwaru rĩu harĩ ithuĩ ndũngĩkorwo wĩ mũritũ tondũ ũndũ ũyũ wagĩrĩire gũkorwo kuma ngoro-inĩ yaku na ũyũ Dr. Mutuma nĩ atwĩraga mũndũ ũyũ okĩte nĩguo tũmũhe hope na nĩguo tuongerere thikũ tondũ ũngĩkĩongerera mũndũ ũmwe wongerere thikũ no onakorwo nĩ agũgĩkua gĩkue e mũkenu na hihi level ya gũkinyĩrĩra hau hĩndĩ mũndũ ũcio kũrĩ maikarĩte tarĩ kũrĩ ona ũtigire kũrĩa nĩ mũmeraga nĩ mũma-prepareaga for-inĩ ũndũ wothe ũngĩhanĩka nĩ tũma-prepareaga mũno ĩyo nĩ through counseling nĩ maragĩrio mũno na ũgakĩraga andũ ao so andũ ao nĩ mamenyaga ũrĩa makũmũtwarithia kahora
ndikwenda tuthie details ya andu acio magioka kuhuruka makoma hanatia no ningwenda unjira atiriri anyu no mwena o mataoni mariko na mariko mwaka uyu na mura itanya rinde kugania ta mbia cigana uguo hindi ciothe miaka yothe 5 ri ikoretwo iri 4 county 4 ya mbere ni Nairobi iri na population nene muno na andu aingi muno na andu aingi muno arwaru bado to nikuo mokaga gucaria uteithio ni turi na Kiambu county muno Thika tutumagira Thika yo yonekaga ingihurdia andu aingi na Thika kiharo riu mo rita ri turi Thika MKU Nairobi turi Uhuru Park Mombasa ri Tononoka ground na Machakos twi ground yeah haya tareke Julia atiriri mundu okathika rucio ri ni rucio Saturday mundu okathika ri Saturday arendwa eke atia agoka na ki na arendwa ageka atia niki agekwo Saturday kuroka andu aria magurite t-shirt na ngufia na wristband aria marateithiriria maundu maya tondu ria wagura ri he mundu rateithia kuheo dawa riu tukoragwo tukitembea tukiwalk 10 kilometers mugacora kilomita 10 kuma haginya ha tarudika ni kuma haginya every count tarudika ni taha kuthie 10 kilometers mukorura kana mugakorwo na icora ria kilomita 10 Thika town ni tutangetaga mwena uria at least we na andu aingi niguo makoma makimenya na riu mwacoka ground ri andu ni mathimagwo to kuri andu matanamenya muguthima ole mena t-shirt kana nginya mundu takuga t-shirt ni iyo ni ya mundu wothe na ni free ni free tutiuga ni free tondu indo cia free nacio njega ni sponsored tondu ria Royal Media maniriire ri he mundu urihite so we ugiuka ri niguo tuhote kugura indo icio ri wo uguka guthimwo to ni rihitwo ni mundu ungi so ni wageire guka no thimwo mundu athimwo ungikorwo wina thina what next ungikorwo wina thina ni wiragwo uria ugwika tondu riu ugicoka uke thibitari South C mwarie na Dr. Mutuma na ni wajira wega ati taru he mundu muma muke nake ni survivor okire kwanyu ni okire gwitu no ni acokire agigithie kundu kungi na agiteithika kuria kwanyu Zambezi ri niki nake muthondekaga mundu kinake ni muthinjaga ni tuthinjaga we have minor surgery na dina nyita hau wega wajira haria hakuhe na Kewi ole Chapara Road tareke nguria tiriri na tondu ni ukoretwo kuo ni mugeragia ni muri njira ingi mutaragiria andu cia kwigiriria murimu tondu na kwigiriria gukire kwega gukire kuhonia muno mundu taru ngira mwiroreri ura kwirorera atia muno thiku ici turauga uhoro wa mirire kuria indo iria turakiria turakimenya indo nyingi muno thiku ici ni cia dawa ini undu wa ku preserve cigikaikare dawa icio ithi tutigiciui ni gwikirwo ciikiritwo ni twaragio horo wa ona gukirora mwiri stress andu aingi ona miri ni yathukanire ni undu wa stress icio nicio major nutrition na status yaku ya mwiri reke rutu abetu ciuria iria rathita na mbere gutumira kana gutumira guku thini wa studio na baita SMS ni 22 na mundu ngera njira atiriri my friend arerirwe na cancer ya nyondo na eco chemotherapy ni araiba maguru muno mundu tacio ateithagio na njira iriku riu chemotherapy ni dawa na ni iko ire na hinya muingi muno mwiri-ini wa mundu nikio ngugaga ona immunity ya mundu ni changiaga haraihu muno nginya hari kuhona hinya wake wa kurwa na murimu wa mwiri so kuri andu maheagwo chemo ikamba kumarehera thina muno no after time erwo ria kuria na kuri dawa ingi gukiheo undu cio ni uthia ugithiraga no nginya amonitwo niguo kumenyeke kiria kiratuma imbe maguru haya cancer ya nyondo imenyekaga atia cancer ya nyondo muno ri yukaga na uimbo na nitukimonagio ria mundu agire kurora to mundu no erore to nginya uthi thibitari ungigwa kawimbo ndituraga wa mbere tumenye cancer it is not painful kwanza stage ya mbere ndituraga ona hanini so guti hindi ukuga ndihaturwo ni haha iyo ni cancer aca ni hinya muno so ungigwa wina uimbo handu nyondo-ini
nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũthiĩ rĩu harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra. Haya mũndũ ngĩra njĩra atĩrĩrĩ, salimia my classmate Ann sana good job. Na nĩ arakwĩrora etagwo Monica, arakwĩrora kuma kwĩ Ngong'u ngũcio mwathoma nake no wamũmenya hihi hau ha mũndũrũme ũmbĩtwo aiguage cama na mũrĩo nĩ hanja atĩ arũme matiendete kũigua ruo. Matiendaga kũigua ruo. Haya nĩ ndĩ victim wa cancer ya cervical na nĩ ndũĩte naguo for the last 2 years, yarĩ stage 2 na no nyende kũhe arĩa arwaru mwĩhoko. Njĩtagwo Lois wa Maina ndĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Andũ acio nĩo tũrenda. Acio nĩo mũrenda nĩgetha meamĩrĩrie andũ, momĩrĩrie andũ na mere andũ bata wa gũthimagwo mbere. Tondũ ta ĩyo nĩ kĩndũ ũngĩthimwo wega mũno na ũmenye mũno na ũbuatĩrie stages ciothe. Mũndũ arwara mũrimũ ũyũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno na maritũ, na nĩ ndũraga ndĩrirĩirie mũno Njoroge wa Gĩthĩnji gũshare na Kenyans maũndũ marĩa ndana experience na marĩa ndathomire, no nĩ thimĩtwo maita maigana ũna na ndĩo sawa thondekagĩrwo Kenyatta. Koguo mĩrimũ ĩno ya cancer nĩ ĩhonagwo, ti andũ othe makuaga kũringana na ũrĩa twĩragwo. Andũ aingĩ matikuaga. Aca. Ti andũ aingĩ makuaga, kwĩna mũingĩ na mũnene mũno. Koguo mũndũ ndagakue ngoro, mũndũ nĩ atige kũragwo ngoro nĩ andũ arĩa angĩ. Na mũno mũno Mr Google, tondũ rĩu nĩ agũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno he Mr Dr Google akerwo ũrĩa nginya ararora nginya ũrĩa mũndũ akuaga. Na tarĩu he mũndũ anjĩra nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ya kũrora cancer ya mũthiori ũyũ nĩ wa kuma Mwea. Njĩra nĩ gũthimwo mũndũ athimagwo tũthecaga kwambia twambagia na gathakame kanini mũno na gatirĩ ruo. Arũme matige guoya mathecagwo kwanja na gacindano ga twana tumendete that much. Haya nĩ ũndũ wa cũcũ na guka arĩa maramũthikĩrĩria taurai hope nĩkĩ na rũthiomi ũyũ nĩ ndũng'a ũyũ nĩ itherũ narĩo tondũ rĩrĩ hope nĩ mwĩhoko. Nĩ tũramahe mwĩhoko. Mũndũ ngĩcoka kanjĩra atĩrĩrĩ, my friend nĩ wakorwo wacokia kĩu nĩ watwĩra ũndũ ũcio wamwĩra ũraimba kũgũrũ gwĩka atĩa? Twauga nĩ agĩrĩire kũbuatĩrio nĩ ũndũ wa chemotherapy nĩ ĩrĩ side effect, nĩ ĩrĩ maũndũ mangĩ ĩrehaga nĩ tondũ nĩ ndawa strong mũno, so ĩgĩkauma mwĩrĩ maũndũ maingĩ ĩkaga, nĩ agĩrĩire kũrorwo arorwo athiĩ akĩroragwo. He mũndũ ranjĩra agereire 3 therapies, radiotherapy, chemotherapy na black therapy. Nĩ kũrĩ nginya black therapy? Nĩ kũrĩ black therapy. Radiotherapy nĩ yake? Ĩyo nĩ ta laser, nĩ kũcinwo cinagwo na thitima. Na ĩruo? Aca, ti kĩndũ kĩruo hau. Na icinagwo harĩa hena cancer, cells cia cancer. Ĩrĩa nĩ ĩtathiĩte kũndũ kũngĩ? Ĩtathiĩte. Haya, chemotherapy wanjĩra nĩ ndawa? Nĩyo nĩ ĩkagĩrwo ndawa ya gũthecwo na ũkĩmeragia ici. Ũkĩmeragia nĩ kwĩ ya kũnyua na ya kũmeria. Na black therapy nayo nĩ kĩ? Black therapy nĩ njerũ the market kana kũrĩ advanced hospital kũrĩ andũ makĩafondaga. Nayo ĩkagwo atĩa black therapy? Black therapy reke njuge nĩ nditũ, nĩ gũkũ kwanyu mũtirĩ mũranjia kũmĩheana gũkũ? Nĩ tũribanga, nĩ tũtwaraga mũndũ angĩkorwo nĩ ĩrendekana, ĩyo nĩ tũtwaraga mũndũ. Na tondũ nĩ advance nĩ ya mũndũ mũrwaru mũno kana nĩ ya ĩthiĩte stage ingĩ? Aca. Nĩ goro tu naguo? Haya nĩ wega mũno. Haya nĩ irio irĩkũ cia kũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ cancer? Ũyũ nĩ Gaitho wa Kamwangi. Gũtirĩ ndawa, gũtirĩ irio exactly ikosaga cancer, tondũ ĩkũ-depend na kĩrĩa wacemania nakĩo na kĩrĩa ũrarĩa. You know you are what you eat. Wĩ kĩrĩa ũrĩaga. Haya mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, throat cancer no nĩ mũkamena throat cancer? Throat cancer nĩ nyonete rĩu twarĩ na mũmathai ũrarĩ nayo, nayo ĩ hinya mũno kũmĩ detect. Ĩtoguo turauga nĩ ũthimagwo thakame kĩkĩ, ĩyo noyo ĩrĩ hinya mũno kũmenya. So ĩyo rĩu no ũkire ũhũrwo mbica nĩguo ĩmenyeke. Ũkorwo mbica yake MRI? Kũrĩ andũ mahũragwo MRI kana ĩyo CT scan, na yoneka ũcio ndĩronire nĩ arasurvivire wega mũno. Nĩ gũthĩnjwo kana gũthondekwo? Nĩ mathĩnjagwo. Haya nĩ worio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, naitwa Lucy kutoka Thika, nyimbĩte nyondo ĩmwe na at times nasikianga uchungu. Shida ĩgĩkorwo thĩna ũgĩkorwo rĩu mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũkathĩka rũciũ? Ũcio nĩ agĩrĩire gũka Saturday. Tondũ rĩu ndauga cancer ndĩrĩ ruo, na korwo nĩ cancer arĩ nayo nĩ angĩmenyete. So nyamũ ta ĩyo kaingĩ nĩ ũkĩmwĩraga athiĩ ĩkwo kĩndũ gĩtagwo mammogram. No kaingĩ ũngĩgwa ĩna ruo kaingĩ ndĩkoragwo ĩ cancer. Nĩ hinya mũno. Haya naitwa Mangi, niko na ugonjwa wa hepatitis B. Hiyo nayo ugonjwa ĩyo no ndĩrahutania na cancer? Hapana, ĩyo nĩ virus. Haya ndĩrenda kũria mũndũ angĩkorwo na cancer marĩhi manyu mahana atĩa? Nĩ tũtũmagĩra NHIF. Na thikũ ici NHIF nĩ ararĩhĩra mũndũ nginya chemotherapy. Tiga no ũkorirwo gwĩ kĩndũ advanced kĩrendwo rĩ, NHIF nĩ ĩrĩhaga ma request to. Haya na ũngĩkanjũria atĩrĩrĩ,
he mundu aranjirite o Kairũ Kĩambati kana Charity ya Darasha aranjira mutaranini wa gwitu. Haya, mimi nasikianga ka sharp pain na inaisha, hiyo inaweza kuwa nini? Ndanajira ni karuo goka gagacoka gagathie. Kau ni gakorwo ge dalili ya cancer? Hapana. Kana gakwa ka miaka 10 kana kaimbo nyondo-ini cieri niki kiu? Thikũ ici tondu cancer ĩragia mũndũ wothe ri, nginya mũthuri ona athuri ndũĩ nĩ marĩ nyondo na matiũĩ, ona ciana nĩ irĩ nyondo na itikĩũĩ, so nĩ agĩrĩire gũtwara mwana ũcio arorwo. Na tũrathiĩ na mbere na kũmũkĩra ciũria irathiĩ na mbere gũtũma kũ thĩinĩ wa studio, na kĩrĩa ndĩrona nĩ atĩ andũ aingĩ kĩrĩa kĩramamakia rĩ nĩ gwĩtigĩra nĩ guoya ũrĩa wa mũndũ atanoka gũthimwo. Guoya ũcio wĩho mũno, mũingĩ mũno, muonaga nginya ona arĩa maroka ngwĩciria maroka nĩ guoya ũramatindĩka, kana nĩ tondũ nĩ anjaru kũigua ruo ndagĩta kũmĩrĩria ruo. Thiaga andũ matiendaga ruo thikũ ici, na ndiĩ nũ wamerire cancer nĩ ĩrĩ ruo. Haya, hĩndĩ mũndũ kana nĩ mũkara ningĩ mũndũ na brain tumor kana mũndũ na wĩimbo wa mũtwe mũmwĩkaga atĩ ũcio? Brain tumor aingĩ mathiaga nĩ gũthĩnjwo mathĩnjagwo. Haya, nyondo yakwa ĩrarĩana na thĩinĩ ĩgacoka ĩkagandia guoko. Ĩrarĩana na kũu thĩinĩ akaigua ĩkĩrĩana thĩinĩ gacoka kũu guoko nĩ kwaganda. Maũndũ maya mamwe rĩu ta ma nyondo rĩ maringana nginya na mĩaka, nĩ ũndũ wa hormones. So nĩ agire gũtwĩra mĩaka ĩrĩa rĩ na ambĩrĩirie rĩ na yũkaga rĩ. No ũyũ wĩna 49 nĩ aranjĩra etagwo Ruth rĩ, araiga nyondo yake ĩmwe rĩ ndĩkoragwo na kĩndũ na nĩ imbaga na aigua ĩkaiga ĩkiuma karia. Nĩ thĩna ena mĩaka 49 ĩkiuma karia? Ena 49. Ũcio nĩ agĩrĩire gũka tũrore harĩ nyamũ ĩtagwo fine needle aspiration, no akĩrutwo agĩkorwo ena wĩimbo ikirorwo niki bata nĩ gũka arorwo. Haya, mũndũ ngĩkanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ njũrĩria prostate cancer nĩ thakame ĩcekagwo kana nĩkĩ? Andũ arũme nĩ marĩ guoya tondũ arũme meciragia nĩ mekũinamanio. Baca nĩ matigire kũinamanio, ingĩtĩkĩra arũme mainamanagio, tũtigũkĩnina arũme matinamanagio, nĩ gũthecwo mathecagwo. Koguo atige guoya. Nĩ atige guoya. Haya, my sister arĩ na leukemia blood cancer stage 4 back in 2012 na arĩ o muoyo. Koguo na early stage 4 nĩ honaga, ĩthia kwĩa nĩ honaga kũringanaga na ũrĩa yathondekwo na ũrĩa na ũtungata ũrĩa waheo kana nĩkĩ na gwĩtĩkĩra. Na andũ ta acio nĩ meragwo nginya diet, irio iria makũrĩa, arĩa metĩkagĩra maikara wega mũno. Haya, ciũria iria ndĩrona nyingĩ rĩ nĩ cia ndagĩtarĩ, na we kaingĩ nĩ gũthima mũthimaga mũndũ oka mutumia nake athimagwo kĩ? Atumia thaa ici rĩ iria twĩkaga icio routine nĩ njĩra ya ũciari, pap smear tumĩkaga cervical screening. Tondũ rĩu cervix nĩyo ĩgĩkoragwo ĩkĩholdaga cells icio cia the cancer cells as you age. He mĩaka ĩrĩa mũndũ nĩ tũmeraga he mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩ no na nĩ ũndũ wa thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ maya rĩ twenda andũ othe magakĩroragwo. Haya, my sister arĩ na stage 2 na agĩthĩnjwo na arauma mahira, egwĩka atĩa ũyũ nĩ wa mbũi? Arĩ stage 2 arauma athĩnjwo rĩ no arona hakima mahira. Rĩu ĩyo nĩ infection ĩyo ti cancer, rĩu nĩ infection. No kĩronda kĩu no gĩkorwo kĩgĩte na infection nĩ ũndũ wa maybe ya dressing kana rĩngĩ mwĩrĩ ũrĩa ũkĩhana. Haya, mũndũ ngĩkanjĩra njikara Mombasa na nimeangaliwa na daktari akasema ni growth kwa koo, nifanye nini? Nifanye scanning. Kadi yangu ya NHIF na gap ya mĩeri 2 haiwezi tumika nginya rĩu na ndirĩ mbeca na nĩ agent ingĩka atĩa? Rĩu mũndũ ũcio angĩka atĩa? Ndarĩhĩte mĩeri 2 ya NHIF no oke kũrutana noka arore ũrĩa angĩteithio. Hau nĩ hinya tondũ harĩ iria tũhotaga gũ sponsor, ndũngĩhota gũ sponsor ciothe tondũ imwe nĩ ikĩrĩ goro. Na mĩeri 2 na yake nĩ agent rĩu no nginya thimũ. No nginya kaba ngĩcaria mbeca tondũ mbeca no ti cia bata kũrĩ mwĩrĩ waku. Haya, tũrĩkũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, ũngĩkanjĩra ndĩ na lump mwena wa ũmotho wa ngingo-inĩ no ikorwo nĩkĩ? Nona andũ nĩ guoya mũno, nĩ guoya. Ndagĩrĩire gũkorwo ena guoya nĩ ũndũ wa lump ĩyo, nĩ agĩrĩire gũka tũrore. Nikio ndauga ĩko kwa njeta ĩna ruo nĩ oke tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. No anjĩra nĩ mwambaga kũhe mũndũ counseling ũgakĩmwĩra rĩu no nginya ndetige guoya. No nginya
ona eta thaa ici kwenda counseling wauma haha nĩ ũndũ wa gũkĩmaka gwĩciria nĩ tondũ ndagĩrĩ gwĩciria andũ aya ũmonaga me at their worst kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ndangĩhota kwĩkĩra ũndũ ingĩ nginya acio palliative care rĩ nĩ makoragwo marĩ state itarĩ njega especially mũndũ agĩthiĩ akĩhinyĩrĩrĩkaga no athiĩ akĩhinyĩrĩkaga tondũ rĩngĩ nĩ akũremwo nĩ kũrĩa ngwĩciria nao nĩ mamakaga aremwo nĩ kwaria na andũ ao kwanja arĩa rĩngĩ ciana ciao mũndũ ciana ciake cioka kũmũrora ikono rĩa ahana nĩ monaga ruo rĩrĩa rũngĩ ena ruo ngwĩciria nĩ makoragwo nao makĩwici noguo kwĩragwo atĩ nĩ maheo gabangi kanini nĩguo hapana gĩtamaga kwĩ mũndũ agĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa arwaru cancer atĩ nĩ maheo bangi nĩgetha atige kũigua ruo no mũhuhu ndiĩ ndaigua bangi nĩ kũrĩ strong painkiller ta morphine nĩ maheagwo na ikamateithia mũno no habangi rĩ na ũkĩgũrũka watwa gĩũkĩrĩa kĩinũke auge niĩ ndahona ona ingĩkĩmenywo nĩ ndawa tondũ kĩmĩende rĩu sawa haya mũndũ ũngĩ ũranjĩra bibi yangu alipata mtoto na akakufa sasa na mtoto akakufa sasa anaumangwa na kitovu kila siku hiyo ni nini agire kana gagĩkua no nĩ aturagwo nĩ mũkonyo nĩ agire gũthi kũrorwo tondũ tikĩũĩ kana akĩgĩire no mwana akinyĩte kana atakinyĩte na kana nĩ mwana warĩ na thĩna kana kwarĩ thĩna ũngĩ ndĩgakorwo yo na no korwo ndĩrahutania na ndagire nĩ gũkorwo agĩtĩkĩra agĩeterera ciũria imwe na tondũ cia haha rĩ kwĩ ndagĩtarĩ maroka marigĩtarĩ tũgũkorwo na kĩnathia njenga na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Ngigĩ acio no mate gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa we wĩra waku nĩ ũhoro wa gũtungatĩra andũ aya na kũmathima we nĩ ũthimaga ũkera ndagĩtarĩ kĩrĩa wona rĩu ndagĩtarĩ akamũthondeka ndagĩtarĩ onake nĩ aroraga mũno ithuĩ tũrutaga sample tũka process tũgaitwarĩra Dr. Mutuma agakĩrora ka biopsy karutagwo atĩa kana mũndũ nĩ surgery kũrĩ ithĩnjagwo na kũrĩ ingĩ ikĩrutagwo na cindano depending nĩ hakarĩ kana nĩ maĩ kana nĩ nyama gũkũra ĩko nĩ kaũimbo no thecwo cindano karutwo kanini kana hathĩnjwo nginya gakinyĩrwo harĩa karĩ gũthĩnja kũu gũtithũkagia makĩria aca koguo na mũndũ no akorwo na kaũimbo na ti cancer mũno ningĩ ti cancer aca tigĩkĩrĩ arwaru ithuothe na maũndũ maya nĩ maramakia andũ aingĩ mũno na andũ makaigua guoya no nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa woka watwĩra tondũ ũtindanagia nao na nĩ wonete aingĩ makĩhona kila siku na ndĩmendete mũno na nĩ momahea mwĩhoko tũmomagĩrĩria mũno thengio mũno Mwarari ndiũ kama hihi no akorwo na kĩũria no aka kĩmwe tu na thengio nĩ ũndũ wa gũka nĩ ũndũ mũhũthũ kana nĩ wĩra mũhũthũ kana wĩra mũritũ gũtungatĩra kana kũrora mũrwaru wa nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ mũndũ mũhũthũ mũno no nĩ tondũ nĩ rĩtana rĩ thĩinĩ waku na mũndũ ũcio no nginya ũmũhe kĩrĩa okĩte gwetha kũrĩ we no gũtirĩ ũndũ mũhũthũ ũtarĩ ũritũ waguo nĩ ũritũ ũrĩkũ ũkoragwo ho ũritũ ũrĩa ũkoragwo ho rĩ nĩ kũigua tha rĩrĩa ũrona ena ruo ruo tu ruo nĩ rũru mũno ona nĩ ruo rũkĩũragaga mũndũ anjĩra atĩ ona rĩmwe nĩ thiaga kũruta mũndũ thakame agakua moko-inĩ maku ũiguaga atĩa mũndũ akua ndĩiguaga sorry mũno nĩiguaga ũmakĩte onawe nĩ ũkũmaka ndĩonayo rĩo mũndũ na ndũngĩkorwo ũĩ kana ũkĩrĩ na mũrimũ ũcio kana ndũrĩ he mũndũ anjĩra atĩ nĩ hinya mũno kuona mũndũ agĩkua atĩ he kĩndũ gĩũkaga ũkahĩngĩca karĩ gĩkoya thimũ kana kũu ndagĩtarĩ nĩ ũkũmenya nĩ ũkuona mũhotaga gwĩtiria atĩa maũndũ ta macio I think nĩ ũndũ wa kũmenyera rĩ ndũgĩkorwo na guoya mũingĩ tondũ korwo kũrĩ ũndũ ũngĩka rĩ ndũngĩtĩkĩra akue tondũ we add days tuongagĩrĩra thikũ ũkamũhe tũthikũ tũigana ona kũhonia nĩ kwa Ngai nĩguo Njoroge nĩ ũrĩ wona ũndũ ta ũcio nĩ amakire mũno ndiramenya rĩtana rĩakwa rĩtirĩ mwena-inĩ ũcio kwanja ũgĩkorwo ũrĩ mwega mũno nĩkĩ no ũhote Njoroge no ũhote mũrwaru nĩ wega mũno thengio mũno na ndacokia ngatho na nogerio mũno nĩ andũ a kũrĩa Kĩnyaitĩ na Mwĩyogo na andũ ciothe mwena wa Endarasha na nginya nakũu Nairuti na Kĩawara manjĩra ngũgeithie mũno nĩ makena mũno nĩ kuona kairĩtu gakwao nĩ karenda kũgeithia nginya cũcũ ĩtagwo Wanjirũ wa Jimmy na baba na guka ĩtagwo Marembu na twana twakwa Elvis na Angel twĩ cukuru asante sana karibu sana ũcio tuma nake etagwo Ann Mwararia nĩ Mwararia arutaga wĩra wa gũtungatĩra andũ arĩa arwaru na makĩria nginya kũmathima nĩgetha magĩcoka
macoke magithimwo murimu kana magithondekwo murimu ucio wa cancer. Mena kindu kiretwo Zambezi Annual Cancer Walk na rugamirirwo ni kambuni no ya Royal Media na makorwo mwena wa Thika no igwa kule kiharo ni gya Thika Stadium na Mombatha mekuo na Mema Chakos ondo mwena guko Uhuru Park guko Nairobi nigetha magitigiria andu acio ni ma screen koguo keyumiria kunda kwira ni kiharo ni gya Thika Stadium kule Tononoka Uhuru Park ondo mwena Machakos nigetha uthimwo na wathimwo ni ukaheo mwerekera ucio ungi. Hau no tugutiria tabara itu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini. Ngukwira ndugathikura hitu maundu ma megi ugima wa mwiri turathi na mbere namo na meguthi na mbere thini wa tabara ya Kimuri gukora ndagitari Ngigi odumwe na ndagitari Kinuthia wa Njenga koguo ndugaikare haraya nie ngucokerera thutha wa gukuria wathiku nie ndiko ndirathi goko ndiroima. Thank you very much. Good morning. Gwe mwega rucini nyiritago Kimani wa Mbugua tabarira itagwo Wathiku. Ndirio guku 44 ngiuria andu